Rĩrĩa arĩmi mambĩrĩirie kũharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kĩmera gĩũkĩte, bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte kũrĩ na bataraitha ya kũigana. Akĩaria thito-inĩ cia Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bodi-inĩ ĩno Titus Maiyo augĩte kũrĩ na bataraitha ya kũigana thito-inĩ ici iria irenderio arĩmi na thogora wa ciringi 2500. We are working hard with the counties to ensure that as many centers are set up, okay, to ensure that farmers are reached in some of these very far places from the main depots. Maiyo augĩte mwaka mũhĩtũku kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi nĩ mamũkĩrire bataraitha ya raithi mĩhuko 164,000 na mwaka ũyũ kaunti ĩno nĩ yamũkĩrĩte mĩhuko 46,000 na mĩhuko 31,000 nĩ irĩkĩtie kũheo arĩmi. At NCBB we have enough fertilizer for farmers in Kirinyaga County, because when we look at what we gave out last year, we distributed about 164,000 bags of both planting and top dressing fertilizer, and so far we've received 46,000, and the distribution is ongoing. So as we are talking, we have a balance of 15,000 between the Sagana depot, Mwea, and some 5 other satellite centers that we are using to distribute. So ours is to tell farmers not to worry, to come and redeem their e-voucher messages so that they can get fertilizer. Bodi ĩno nĩ ĩranĩirie ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhingũra thito 11 kũrĩa arĩmi marĩgĩraga bataraitha. All the fertilizer that we are distributing to farmers is of good quality. Okay? All of them have been tested and they've been proven to be beneficial to the soils and to the plants or the crops that are being targeted. So what may change are the brands, but when you look at the quality and the compositions of these fertilizers, they are all the same. So farmers should not worry. Meshak Maina Buture nĩ mũrĩmi wa mũcere kuma Mwea nĩ atũgĩrĩtie kũreherwo bataraitha thito-inĩ ici akiuga nĩ kũmũhonokeria mbeca. Nĩ ngwendete mĩbuko 15 ya 15 ya 23 na nĩ ndona na mĩbuko ĩngĩ ya fertilizer ya top dressing ya cukari na ndĩnayo already, of which nĩ ĩreka wega mũno tondũ nĩ tũcĩvĩire kũringana na gũthiĩ kũgũra nduka, kwa mũndũ nduka kĩũmbe, tondũ ũkĩgũra kwa nduka kĩũmbe na kũgũra gũkũ kwa thirikari ya thirikari na ya nduka kĩũmbe nĩ ta nuthu thogora, tondũ kũrĩa nyũkũgũra na thogora wa 4800 na gũkũ nyũkũgũra na thogora wa 2577. Koguo kona nyũcĩvĩirwo kĩndũ kĩega. Arĩmi aya nĩ mahinyĩrĩirie bodi ĩno kwandĩkithia bataraitha ĩrĩa marĩ nayo kuona mekinyia thito-inĩ marerwo gũtirĩ bataraitha ĩrĩa marabatara ĩndĩ thito-inĩ ĩrĩ kuo. Bataraitha yakinya magakorwo nĩ maraharakisha gũkorwo nĩ marakĩra bataraitha system-inĩ, tondũ mũndũ nĩ aroka gũkũ akainũka atarĩ na bataraitha nĩ gũkorwo atĩ ĩtiĩkĩrĩtwo system-inĩ na bataraitha ĩkuo. Rĩu no njũrie mekĩrage bataraitha system-inĩ ihenya. Kaũndũ kangĩ no njuge thirikari takorwo no ĩtũrehere bataraitha kũrĩa macinani ĩhe ma stockist nĩgetha tũkoyagĩra o hakuhĩ. Kau nĩ kaũndũ kangĩtũteithia mũno. Mathĩna marĩa tũtũnganaga namo nĩ ũkoraga gũkũ ũgakora rĩngĩ nĩ werwo kwĩna bataraitha, ũgacoka ũkona ningĩ kĩrĩa na ĩkuo na ũkerwo gũtirĩ. Gwacoka ningĩ mũheanĩre wa bataraitha gũkũ, aheani nĩ anini mũno, nĩ tũikaraga mũno mũndũ agĩkaheo. Mathĩna marĩa mekuo we bataraitha mũndũ arakorwo akĩenda ĩgacoka ĩkaga, no ĩkuo nĩ system matekĩrĩte, rĩu ũkerwo no nginya weterere nginya mekĩre system-inĩ. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango gũkĩrĩra thirikari kumana na gũcerithĩrio gwa bataraitha makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.